Asante sana. Etagwo Philip Kimani. No raiga we uri mutheru. Na riu kindu mutheru. Yes. Yeah, nifanye niwe mtakatifu pale. Nigetha ngocithagie ki? Ritwa riaku. Ritwa riaku. Na muthe hema mandiko ngwenda uthome. Nigetha winuka we mundu mucangamuku. Unuka we mundu menyete there is the art of living in this world. Yes. There is in the Bible. Ibuku rietagwo riri. Ibuku rietagwo riri. Tara ibuku rietagwo riri. Ya confuse ka ni Mika ka ni Malakai. Malakai ni Mika. Mika no Malakai. Tigoda kihoyo. Ngeti ni uroria njira. Ndiroria ka Mika ni ro. Ni hari Mika. Ni hari Mika na hari Malakai. Ni hari Malakai. Thome riri. Ke gwire orori utengetha. Tarora Mika. Oko ni hari Malakai. Wega ni hari Mika. Ni hari Mika na ni hari Malakai. Ni hari Malakai. Mika na githungu niyo M-I-C-A. Ni hari Malaki. Malaki. Aniki andu matetagwo maritwa macio torire go mundu wetagwo Mika. Mika. Tiga Mikaeli. Kana ne uka magika Mirika. Taru wera no ke na iheria nyingi goka meme na ndire guo na kimwe gititwo Mika. Kana Makaeli. Akio ko makina kina anabia ya Ngai. Anabia ya. Maletwa malato tuaga ciana. Riu magietha go ngugo-ini. Ni. Ukaigua na ndota ona ari twale watwale mwana ucio tuweri. So yara ku ugari agikuyu we nawe uyu niwe mwaura. So uri agithungu na ngota ogwita. Na amucokerera maita matatu. Tondu mwana niguo mukimwita tondu ciana nacio riu na ciatigire gwitwo maritwa ma gikuyu. Igua ciana ciothe cienda maritwa ni maritwa ma githungu. Yes. Nginya ona kuria micii. Magacoka riria githungu rigacoka ningi ria rengo ningi gukahingisa na makiri. Ngesa na ona muno makire gukwira gothome ki Mika ndakwira Mika cigana ni cigana taro hau mugwanja Mika mugwanja oko no mahau Mika ni hodi taro hau ko mahari wa gatano nigetha tuthomere muthoni ndui niwe mwithi na no kina thakame hiu ni mariko ma turathomera muthoni ithu ni tuhitukite hau irauga atia Mika mugwanja muhari wa gatano irauga atia menyai mwihoke murata menyai mwihoke murata ona kana mwihoke wa thiomo ona kana wihoke wa thiomo menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro tacokera hau tondu ndio hena bata muno menyai mwihoke murata wimenyerere ndukehoke your friend ona kana mwihoke wa thiomo your close friend menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio ukomaga githuri-ini giaku uhoro panganga tida hao kimwe no ragura mugunda ku icio ni ndeto cia kwaria riu tukwira mutumia no kumura kaburoti uragurire na kuria Jos Kamara uthukumaga mbeca cigana guku mucara rero menyerera ndukahe ndeto cia kanua gaku menyerera miromo ya kanua gaku ndukahe mutumia waku ucio komaga githuri-ini giaku uhoro ni undu muriu Morio amenagiriria ithe nake muiritu akarema nyina onake mutumia wa Morio akarema nyaciarawe ti theru andu aria megutwika thu cia mundu no andu a nyumba yake kiumbe. Asante sana maandiko macio marakwira ati riu we mufafanusi unaweza tufafanulia uhoro uyu uroneka ibuku-ini ria Mika ni Mika Mika mugwanja muhari wa gatano na urakanio uhoro wa kwihokaga murata ucio waku usijaribu hata siku hata moja usijaribu never try ona kana ucio witaga no wathio mwako ete no wa hakuhi nawe muno ucio ugaga atiriri ati maundu maku matingikika atari ho ona kana mutumia ucio waku ucio ukomaga githuri-ini giaku on the other side ndetono ndire kwira wona atumia ona kana muthuri waku ucio ukomaga hau ciaro-ini ciaku menyerera ndukamuhe ndeto ciaku ciothe cia thiini ndeto cia thiini wekiraga nacio
ta wĩtĩkio waku arĩ Kristo wehorera aĩkorwo nĩ mũndũ wa ngarari tigana nake ũngĩmwĩra Kristo nĩ ariũkire rĩ ũigue ta kararia rĩ tigana nake wĩ hau gĩthũri-inĩ gĩake rĩ ariai ũhoro wa State House na kanitha ĩrĩa maraka ingire nayo wanjara naye na nĩ tondũ mwana nĩamenagithĩrĩria ithe nake mũirĩtu akamenithĩrĩria nyina akamena nyina na mũirĩtu ũrĩa mũhikie nĩ arĩmenaga nyina wa ũrĩa mũhikĩtie bonathi si maũndũ marekĩka by the way nĩmo marekĩka ũreciria ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo mwaka ũrĩkũ hiyo kitabu nafikiria ilikuwa imeandikwa mwaka gani na nĩmo marahanĩka rĩu these things are happening yes. na nikio rerwa atiriri kwe maundu ona ungira you know the reason why we are saying this and the reason why even the Bible is very categorical ni ramenya wega ona Mika akihuririo ciugo ici ri ni amenyete ti andu othe ungituika kuhe uhoro ona ringi na ringi mutumia ucio witaga waku no akorwo ti waku ringi ikarite gwaku ni undu wa undu fulani wanyita na nikio wonaga kaingi na kaingi tari ukata ungira nyina wa ngari ni uri ka life insurance na nĩ njũĩ we tondũ we nĩ ũgĩthomete mũno nĩ njũĩ ndũrĩ wamwĩra no nĩ njũĩ we nĩ ũrĩ ngĩamba kwa ndeto icio ndũngĩamba kwaria no ndũĩ ndaragĩthikĩrĩria of course and I know you have it we na life insurance ya milioni ta 10 angĩmenya ũguo rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ũgũthĩrwo gate-inĩ ona to kũgũthĩrwo gate-inĩ akĩhoya akaigaga mwathani twehererie gĩthukĩ tuone ũtheri gakomi maũndũ acio nĩ morerwo tondũ kwĩna andũ mena nginya life insurance they have them and sometimes these people would wish that you are not there no anyita nĩgetha ũtheri wĩke atĩa woneke according to them ũtheri woneke nĩ ũrerwo atĩ there are things that rĩngĩ he maũndũ tari ũngĩtuĩka atĩ tuge let's take for example nĩ maũndũ rĩngĩ makonainie na family yanyu which are deep nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkorwo me very deep marĩa mahanĩkĩte kana mathiaga na mbere thĩinĩ wa family yanyu exactly kwĩ maũndũ makorwo me deep maũndũ mataragio makiragwo ki atĩ inyuĩ no inyuĩ mũĩ no inyuĩ mũĩ tari ũngĩthiĩ wĩra mũtumia waku na nĩwaigua mũthuri ũcio nduĩtwo nĩrĩũĩ mũthuri ũcio nduĩtwo wĩtagwo ngata itherũ mũĩ kana mũthuri ũcio nduĩtwo wĩtagwo ng'ang'ania hĩndĩ ĩyo mwĩ harĩa gĩthũri-inĩ gĩake nĩ mũĩ hĩndĩ mũĩ guka ũcio witũ ningĩ mũĩ ona rĩu na ũkĩnjũrĩ kana nĩ njũĩ guka na ithe guka tũtithiaga nginya gwake rĩu tiga rĩu ũcio ndakwĩra brother yake brother yake ũrĩa nduĩtwo you know him so well no namjua namjua sio namjua namjua vizuri ũcio nĩwe waikirie ũko dramu-inĩ ya gas ya acid haya you've never told me babe we maũndũ tangĩ ũrerwo nĩ maũndũ mangĩũkire nĩgetha rĩrĩ tondũ kwĩ maũndũ ũngĩmwĩra ũtĩmĩre njera owe tondũ ihinda rĩu mwĩ hau nĩ rĩega mũno rĩa kũmwĩra tiga kũmwĩhoka no ndũramenya rũciũ rũgaikara atĩa ũtakĩũĩ rũciũ rũngĩcoka rũikaire atĩa twĩrage mũtumia waku reke ngwĩre akũyugo ũnyonaga nĩandire twenge ona kũrĩa mũgũga na kuugaga kwanyu na kũmũgũga thĩndũ gacagia getagwo kona kau hau twagĩitĩira mũthuri wega tũkĩmũita wega na ngĩmũtunya ningĩ mũtunya thimũ ya cagemu hĩndĩ ĩyo nĩcio ciarĩ kuo haya we ũhana mwanake ũrĩa ũkaga gũkũ etagwo atĩa kubai mbere ya maitho maku we na kubai mwĩ the same WhatsApp group no anyita nĩkĩo rero you cannot trust everyone nginya maũndũ maingĩ maku by the na ndĩrĩ gũthomera handũ hangĩ thĩinĩ wa koherethu haugaga wega atĩrĩrĩ ti maũndũ mothe makwĩrwo everyone na nĩ wega ũgekaga maũndũ maku ũkirĩte no anyita kwĩ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria namo na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa waragĩria mũtumia waku your family na kwĩ mataumaga nja ya hau kwĩ mangĩ namo nĩ marĩa ũngĩenda kũmemerekia no memerekie kwĩ mangĩ no nginya ũkire you have to keep quiet and forever keep quiet nĩkĩo rero do not trust anyone na andũ aingĩ magwĩte mũtego-inĩ ũcio na magathira biũ nĩ ũndũ wa kũgwa mĩtego-inĩ ya arata either anga kwĩna kaira kanga ga county government anga ndĩraheo maũndũ macio mũndũ athiaga kũhe senene kana kũu ũkĩrĩkia hau mũndũ ũcio nĩ ahũrire thimũ haro mũnene
ai rĩu ũkĩtindaga ũkĩnjĩra wĩ mũrata wakwa rĩu nĩ maũndũ marĩkũ macio rĩu by the way rĩu nĩkĩ ningĩ ai rĩu wĩra ũyũ nĩ mũraheka ta wĩra ũcio kĩrĩ wĩra ona ningĩ rarutire comfortably nĩ wĩra ũrĩkũ tũraheka ta rĩu ningĩ maira arari ũhoro wamo mũramũhe kũu bypass no thiĩ ũndorere my friend thiĩ ũndorere we nĩ ũrĩa twĩtanĩtwo nawe we nĩ ũrĩa twĩtanĩtwo yani kai arathire kũmemerekia ndeto icio tondũ kawĩra kau arakĩheirwo kawĩra kamwe araheirwo kau kawĩra kanini ona ndĩraroka kuga ndakaheo ndĩraroka kuga ndakaheo. Some of these things by the way. Yes. No, nĩkĩo rerwo ndũkehoke your friend. Ona ndũkehoke ũcio wĩtagwo wa Thiomo. Tia kwĩhoka even mũtumia ũcio hikĩtie. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩ mũriũ nĩ arokĩrĩra ithe. Mũirĩtu agokĩrĩra nyina. Mũirĩtu kana nĩciara magokanĩrĩra na ũrĩa ũhikĩte. Ndĩndũkuona. That's what is happening. So you are being told to be very cautious. Be very cautious. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa maimaga thĩinĩ wa kanua gaku ndeto iria ũraheana tondũ ingĩ nĩ igũkwendia. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega biũ rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kũnyita ciugo icio. Mũhunjia ũyũ kana this prophet mũnabii ũyũ arongoreirio ihinda rĩrĩ tũrĩ tondũ ndĩrakwĩrire haha ira na ũrona tarĩ itherũ ndĩrakwĩrire 90% of married people, yes, they are not into those relationships because they believe in them or out of love. Yes. Again, you do a convenience. Yes. She's there out of convenience. He's there out of convenience. Nothing else. Like to inuke. No chugo icio nĩ njega. Arathime ciugo ciake. Wewe na gũthiũkĩra mũtumia waku na ciana ciaku. Wĩra ka insurance ka milioni 20 ucoke tũragia atĩ ndanaiywo nake kana araikarire ũguo aikara thĩ aretirie atĩ maĩ arahuhũka agĩcoka mũtumia akĩmũrehera maĩ arakorire nĩ ahurũkĩte. Ũgũthiĩ tu by the way tatembea tu juu ya hii kuongea magĩrwo kũiguaga nĩ ũramakavĩte na milioni 20 ũthiĩte na no ũcoke okuo ngona ndũrakua wetio rĩ arĩ we akorwo wĩ hau na wĩ thĩinĩ wa ngwata